Ceceni iria ciamũrĩtwo kũheanĩrwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 andũ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria kwa ũingĩ rĩrĩa thirikari yanĩrĩire kũrĩ na njanjo cia kũigana. Mĩhang'o ya ũheani wa njanjo ĩgĩthiĩ na mbere, thirikari ĩrahinyĩrĩria arĩa marĩ na ũkũrũ wa mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kũheo njanjo amu nĩ kuonekete nĩo marahinyĩrĩrio nĩ mũrimũ makĩria. It is therefore a matter of great urgency that we get 2.3 million people in this category quickly vaccinated to protect their lives. So if you are more than 50 years old, we have enough quantities of vaccines. Please go out and get your vaccine. Riboti ĩrerekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yonanĩtie andũ 72,260 makĩria nĩ mahetwo njanjo yao ya mbere na angĩ 3,826 makaheo ya kerĩ. Mũigana wa arĩa marĩkĩtie kũheo njanjo cierĩ nĩ andũ 786 na 340. Mũigana wa arĩa monekanĩte na virus ya mũrimũ wa COVID-19 naguo nĩ wĩyongereire na andũ angĩ 1,166, gĩkĩro kĩa mũrimũ gũtamba gĩkĩrũgamĩra gĩcunjĩ gĩa 11.8 harĩ igana. Arĩa makoretwo makĩrigitwo 1,190 ao nĩ mahonete, 1,699 arĩ kuma mĩciĩ-inĩ, nao acio angĩ 202 arĩ kuma mathibitarĩ-inĩ. Arwaru arĩa marathiĩ na mbere kũrigitwo mathibitarĩ-inĩ nao nĩ 2,013, 156 ao marĩ wodi-inĩ cia ICU, gũkũ nao angĩ 7,677 magĩthiĩ na mbere kũhonera mĩciĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.